Mhashamu Baba Askofu Padre Charles Kibe, mapadri wote wa Kristo, familia kwa njia pekee, nachukua fursa hii siku hii ya leo tukimwaga mmoja wetu. Baba Askofu, najua kwamba ni pigo kubwa na Father ameacha pengo ambalo labda haliwezi likazibika hivi karibuni. Tunakuomba ujitie shime, ujitie nguvu, manake tunapoenda kuchuma maua kama haya, unachuma iliyo safi, inayopendeza na iliyo na harufu nzuri. Hivyo Mungu amefanya vile alivyopenda kuchuma ua lake katika shamba lake. Hatuna la kumwambia ila kumshukuru kwa miaka ile ambayo ameweza kutumikia kanisa lake. Kwa familia, ningewaomba mtitie pia shime, kwa sababu mmoja wenu amewaondokea. Natambua ya kwamba ni vigumu, labda mkihesabu ama mkizihesabu zile siku ambazo mmekuwa mkikutana na Father, tumeona kwamba ni mtu aliyependa amani. Hivyo hicho alichowaachia kama familia cha upendo muweze kulishika, na iwapo labda kuna wakati mmoja wenu ataenda kando, akumbushwe. Wakristo wa Kangare na wale kule kwingine kote ambako Father amepitia, najua kwamba ameguza nyoyo za kila mmoja wetu kwa njia pekee. Hivyo naomba ya kwamba kile kizuri ambacho Father aliweza kufanya akiwa ulimwengu huu tuweze kulitumia na iwe ni kama mfano kwetu. Nakumbuka siku ya Family Day ya Jimbo, tulikutana naye pale, tukafanya a light joke. Hey Father, today you are really smart. Akasema as usual. Lakini akasema ya kwamba ujue tuna siku chache. Yaani sikuelewa. Tuna siku chache. Nikamuuliza vipi? Kaniambia kwani wewe utakaa ulimwengu huu? Sikujua kwamba hivi karibuni nitasimama hapa na kumwambia kwaheri. Kwa hivyo Father ametuachia somo kubwa kwamba kila dakika tukae tukiwa tumejiandaa, kwa sababu hatuna muda wa in fact alitumia hatuna muda wa kutosha. Hatuna muda mwingi. Hivyo kila mmoja wetu kwamba tukae tukijua hatuna muda mwingi. Anaweza kuwa alikuwa anasema tu jokingly hivyo ama kwa kimzaha, lakini tumeona kwa kweli hatuna muda mwingi. Hivyo tunamwombea roho yake, Mungu haipokee, ailaze mahali pema. Kile chote kizuri alichokifanya iwe ni harufu nzuri ya kumvutia na kuipokea roho yake. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Mwathani negera Father Samuel Rongo kihuruka gitathiraga arohuruka uhoro umunegere Mwathani kihuruka gitathiraga arohuruka uhoro aguo Your Lordship, Right Reverend James Maria Winaina Mtikavu Ito, Very Reverend Father Charles Kibe, Abatire, all the sisters, brothers, family members, arata na andu othe aria tuigaga Ngai mwega na hindi ciothe. Uguo ndarugama haha handu-inĩ ha Abatire clergy gwete migambo minini na hiane ndumiriri ya macakaya handu-inĩ ha Abatire.
Mbere ya thiĩ na mbere na ũguo nĩ ngwenda kũricognize abatĩri acio. Nĩ ngũria father ciothe marũgamĩra igũrũ nĩgetha mawĩigua andũ. Tafadhali. Ũguo. Thank you. No ngwenda kũricognize priests arĩa moimĩte nja ya diocese marugame mawĩigua andũ. All the priests from outside our diocese. Thank you so much. Na no ngwenda kũricognize classmates to Father PSI. Marugame. Kindly stand and wave the people. Asanteni sana. Mbere nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ mũthikabu witũ. Nĩ tũĩ rĩrĩa Father ahurũka, mũndũ ũrĩa ũgũthagwo mũno nĩ ũndũ ũcio nĩ mũthikabu. Ũguo Bishop nĩ tũkũnyitĩrĩire mũno na mahoya ta abatĩri aku, na tukoria Ngai akũhe hinya agũtongorie gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai akũhete, na arokũhe aruti wĩra angĩ agũthiĩ na mbere wĩra-inĩ ũcio, ona thĩinĩ wa matua marĩa ũrĩtuaga megiĩ mawĩra mwanya mwanya ma diocese. Nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri na kũrĩ arabirambi kũrĩ abatĩri othe ithuothe tũrĩ ahutie na gũtigwo nĩ our brother Father tũrendete, na Father tũrarutithanagia wĩra nake, na Father tũronaga maũndũ marĩa mega areka, ona akĩgeria gũtũũra ũtũũro wake ta batĩri, ona inyuĩ abatĩri Ngai amũhe hinya na amũmĩrĩrie. Oho nĩ ngwenda kũmĩrĩria maitũ witũ, maitũ Margaret na wa Father PSI na family members, brothers and sisters, andũ a family ĩyo nini na family nene. Tuge nĩ tũmũnyitĩrĩire na mahoya na nĩ tũmwendete. Father Irũngũ ararĩ ũmwe witũ na imĩte mũciĩ kwanyu, tũrĩhota brothers yanyu nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũhoera na kũmũthaithanĩra kwĩ Ngai nĩgetha mũthiĩ na mbere o wega na ũrũmwe ta family. Gũtigwo kwanyu nĩ Father gũtigatuĩke mweke wa kũharagana kana kũrwo nĩ hinya, no ũtuĩke nĩ mweke wa kĩrathimo ona Ngai kũmũng'etie na njĩra nene. Oho nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri ya rabirambi kũrĩ mĩceni iria Father akoretwo agĩtungata. Mĩceni ya Kangarĩ kũrĩa Father ararĩkĩrĩirie, mĩceni ya Mũgoiri, ona mĩceni ya Kahatia kũrĩa Father oimĩte, mĩceni ya Mũmbi, mĩceni ya Kĩanyaga, mĩceni ya Kĩrĩa-inĩ, ona Gatanga kũrĩa Father PSI anaruta wĩra. Na tondũ tũiguĩte na tuonaga Father nĩ akoretwo arutĩte wĩra mwega. Ũguo na inyuĩ nĩ tũramũhe ndũmĩrĩri ya macakaya na tũkamũhoera Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe hinya. Father Irũngũ nĩ ũmwe. Father Irũngũ akoretwo arĩ ũmwe witũ ta mũthĩnjĩri Ngai. Amwe witũ tũrĩ mbere yake nĩ ũmwe, ndĩ mbere yake na mĩaka 2 na angĩ aingĩ me thutha wake, no Father nĩ arabitaga mũno thĩinĩ wa all of us. Na ta kũgwetetwo haha nĩ gũsummarize Father atĩ nĩ arahumbaga riri ũthĩnjĩri Ngai wake na maũndũ maya. Father was very committed in his work. Father ararĩ very calm. Father ararĩ very hardworking. Na Father ararĩ very loving kũrĩ andũ, ona mũno mũno kũrĩ ciana, toguo tũigua arĩa angĩ marĩtie mbere, PMC ona ciana in general. Nĩ tũĩ wĩra ũrĩa Father ararutire within a very short time, ona ithuĩ agatwĩkĩra hinya, tondũ Kangarĩ kũu tũraigua kana twaigua akoretwo kwa 1.5 years. Father nĩ arahotire kuachieve maũndũ maingĩ. Twĩna project ĩno tũreka thĩinĩ wa diocese ya Elation Loan.
Father PSI ari wa mbere kurekia itua riria Kangari na arikirie na record time. Father ohoni akoretwo atugoretie misheni yo na makagia na pick up ya parish. Oho Father yakoretwo ari no videte rectory kana Father's house ya Kangari igathakara wega ma. Ona maundu mangi maingi maria maragwetwo maguthama kuma kanitha cia mabati guthi kanitha cia mahiga kana permanent churches na mangi maingi ona tutangihota kugweta. Father Irongo ni arokaga mucemanio itu ta DIPAM turari mumemba wa DIPAM na Father ndaratiraga tari gitumi kinene na nitwirega DIPAM ya mwisho kana the last one nitwirega turari kure misheni ya Karumande mweri 2 July na among the things twaragia horo wa funerals na Father ni arugamire na contribute na njira nene igie undu ucio twaragiriria ni aririe maundu maingi marate gukimwira tondu no thiri citu cia kiama mundu arutaga ndundu hitho cia kiama no ciugo cia bata ingienda kugweta mbere yanyu. Father ni igire mathiko tita uhiki mundu ni etanaga no mathiko mundu ni witanagira moyo mundu moyo ageri go create relationships jegana andu ona kunyi usayaga na aria maracakaya na kwenda andu na kunyitanagira nao tondu na encourage agitwira ria mundu akwirirwo mundu ucio koragwo ari muhuthu muno ni arabatara kunyitirirwo ni andu uguo ciugo ciake ni turacirikana na ni ciugo cia bata atwaririe. We value them. Na undu wa mwisho ni kuga gikugia Father our brother nitugitikirite ithuita abatiri to ni wendi wa Ngai tugacokeria Ngai witu ngatho ni undu wa kiheo ya Father PSI iheo iria aramuhete cia uthingiri Ngai na maundu macio mothe turagana aikoro hari maundu arekete mategukenia Ngai no turathi na mbere kumuthaithanira ta abatiri nigetha mwathani angi na mbere kuhonokia moyo wake na nituku promise wa bishop mahoya maitu muno nigetha Ngai na mbere gukuhe hinya nitukwirira family mahoya maitu na riria mugutuona mukonaga Father PSI one of we are your brothers na haria mugibatara uteithio witu ta thingiri Ngai turiho nigetha tumunyitirire. Ngai wa moyo murathime na Ngai wa moyo amwike wega umunengere mwathani kihuruko gitathiraga arahuruko ahoro niguthoma tribute to Father Reverend Peter Samuel Irongo kuma kuri Mugoiri Girls Chief Principal. In the tapestry of our lives, God sometimes weaves a golden thread. A person so faithful, so selfless, so full of grace, that their very presence feels like a blessing. Father Reverend Peter Samuel Irongo was such a thread in the lives of many. As a school, as a Catholic community, and as individuals, we grieve deeply the passing of a man who was not only our spiritual father, but also a friend, a counselor, and a constant pillar of faith. Father Irongo's ministry to our students and staff was marked by humility, warmth, and quiet strength. He had a way of making every soul feel known and loved. We remember his reverent voice as he celebrated Mass, his gentle wisdom during confession, and the warmth in his smile that reminded us of God's love. In times of joy and sorrow, he walked with many, a true shepherd of hearts. His presence in our school lives school lives will forever be cherished. From leading spiritual retreats, offering Holy Mass,
to simply walking our compound in prayer, he felt he left footprints that time cannot erase. Today, as we bid farewell to this faithful servant of God, we give thanks. Thanks for the lessons he taught us, not just in words, but in the way he lived, humbly, prayerfully, joyfully. Though his voice is now silent, his spirit continues to echo in our chapel, our classrooms, and most of all in our hearts. We pray that the Lord, whom he served so diligently, welcomes him with open arms and grants him eternal peace. Rest well, dear Father. Your flock will never forget you. Eternal rest grant unto him, O Lord. May he rest in peace. From the chief principal, Our Lady of Consolata, and Moi Girls. Na sasa kwa hisani yenu na kwa taadhima kuu, naomba nimwalike Mhashamu Baba Askofu kwa ujumbe wake wakati huu. Our Vicar General, Very Reverend Father Charles Kibe,